Nä thikå ĩmwe kuma minista wa hinya ũrĩa tũhũthagĩra OPIYO WANDAYI aceraga gĩikaro-inĩ kĩnene gĩa Kenya Power na kwĩrĩra Akenya kũnyihia na gĩcunjĩ kĩa 80 thĩna wa kũra gwa thitima mahinda kwa mahinda, no mathaa manini thutha ũcio gĩcunjĩ kĩnene kĩa Akenya gĩatinda nduma-inĩ. Kũrĩ ahũri biacara sector-inĩ itiganĩte ta jua kali, inyuthi, ithĩo na macini ingĩ iria cihokaga thitima, nduma nĩ hathara theri kũrĩ o. Vitu natumia inafaa kutengenezwa through machines, and those machines do use the power electrical, and haziwezi zikatengenezwa bila stima, so unapata kazi yetu imesimama. By the way, stima inapotea, hii Nairobi stima inapotea tu ovyo ovyo, na inafaa serikali iangalie, kwa sababu hii ndio capital city. Hii Nairobi inapatia serikali ushuru mingi kabisa. Mũhũri biacara ũyũ ũrĩa nĩ mũturi wa indo cia cuma, ĩno nĩyo wabici yake kũrĩa aturaga mathandũkũ na indo ingĩ, no ũmũthĩ ekũinũka na matarania. Tumepoteza pesa mingi kwa sababu kama hao venye unaona venye tuko hapa wengi, kila mtu alikuja hapa kwa na shughuli yake na anatumia hiyo stima, na sasa hiyo shughuli hajafanya, kumaanisha leo anaenda mkono bure, hiyo inaongezeka hata wizi. Minista WANDAYI thutha wa gũcera wabici-inĩ cia Kenya Power mũthenya wa ira aragathirie rũhonge rũrũ ta imwe cia honge iria cihĩmbĩirie tekinoronjĩ na macini cia kĩrĩu gũtigĩrĩra hinya ũrĩa tũrahũthĩra ndũrarehe hathara kũrĩ marĩa matũrigicĩirie. Kenya Power will continue to engage with sister companies such as KETRACO, especially on the area of shedding off some of the transmission functions and infrastructure to KETRACO. Okay, so all in all, we had a very fruitful engagement, right from Steamer Plaza, the call center, customer call center, and now the National Control Center here in the north. And I am confident that these measures that we've agreed upon with the board and management of Kenya Power. No mũgarũ na woni wa WANDAYI, aingĩ matigĩtwo na ciũria amu nĩ ũmwe wa arĩa marĩ mũhari wa mbere kũnyũria Kenya Power atanaiyũkio ta minista. Ndũmĩrĩri-inĩ ya ũmũthĩ kuma ministry ya hinya ũrĩa tũhũthagĩra yugĩte thĩna wa kĩmĩtambo umire ceceni-inĩ ya ũciarithia ya Suswa mathaa-inĩ ma thaa 2 no gũkinyĩria mathaa ma thaa 5:30 rũcinĩ, icigo nyingĩ cia Rift Valley nĩ igũcokerio thitima. What happened on Friday, I think I said it before I traveled out, that there was a technical hitch in the grid, okay, specifically in Suswa. Yes. In Suswa, there was a malfunction of one of our equipment. 50 to 70% of the outages that are localized are actually caused by trees which are close to the lines. I do remember, and I've received a few phone calls where people really resisted our efforts to remove the trees on the trace. But once we removed them, they again got back to us and told us, thank you so much, because since you removed them, we've hardly had any outage. Gũkĩrĩ ũguo rũhonge rũrũ no rugĩte nĩ rũrecũrania kũria mbunge ĩmũrĩke kerĩ mawatho ma kũramata ceceni kĩũmbe cia ũciarithia wa thitima. Hau kabere Kenya Power nĩ irekereirie ndũmĩrĩri ya kũra gwa thitima icigo-inĩ nyingĩ cia bũrũri, ona gũtuĩka ndũmĩrĩri ĩno ndĩtarĩirie kĩhumo kana gĩtũmi gĩa thĩna ũyũ thengia ya mũrũgamĩrĩri mũnene Engineer Joseph Sirol kuga kambuni ĩno nĩ ĩkoretwo ĩkĩanĩrĩra rĩrĩa macini ciao irabatara ũgacĩru makĩria. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.